Kikuyu Fraternity aini na mashabiki ni matigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno. Mũini ũmwe nĩ arĩkĩtie kũhurũka na ndeto ĩno yakorwo ĩkĩrekererio na gũconfirmwo nĩ Shirũ wa GP ũrĩa manakorwo makĩrutithania wĩra na mũini ũyũ ũrĩkĩtie kũhurũka. They did a song together once na Shirũ wa GP agĩtigwo atekũhota kũhitha kĩeha gĩake. Nĩ akorwo akiumbũra the cause of death of this great artist. Ũndũ watiga aingĩ mahotetwo na mena kĩeha ona makĩria tondũ it is a condition that so many people are suffering from. No mũndũ ndangĩmenya it kills one slowly. Na nĩguo kwahanĩkĩra mũini ũyũ. Na oho nĩ kwagĩa na ndeto ĩngĩ yatiga a Kenya na bũrũri mũgima na kĩmako na kĩeha kĩnene mũno. Kwĩna andũ atano marĩkia gũtigwo na nguraro njũru mũno kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Kisii thutha wa mũndũ uma na kahiũ gũkorwo akĩingĩra kanitha ũyũ na kũgera ngero andũ atano. Innocent people megũthiĩte kanitha gũcirika o kawaida, today being a Sunday, no mekora makiuma kuona nguraro na nĩ ndeto yagĩtiga a Kenya magĩkũmithia ciĩko ici ikoretwo ikĩhanĩka Musoma kanitha-inĩ. Just the other day nĩ kũrarĩ na mbaro ĩratuthũkire kanitha-inĩ ũmwe still in Western, na rĩu yet again there has been 5 people who have been left injured and pole sana to them. Na rĩu kũrĩ mũini ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka, mũini ũĩkaine ta Mose K, Kikuyu gospel artist ũrĩa wanakorwo akĩina rwĩmbo ta Wina na agĩcoka akĩina rũngĩ rwa Jerusalem na mũthenya waku na he rwĩmbo makorirwo makĩina na Shirũ wa GP a few years back. Nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Ndeto ĩno ĩkĩrekererio nĩ Shirũ wa GP through her social media page kũrĩa akorwo agĩkiuga mandaretĩkia atĩ Mose K is gone. A young soul, a very talented soul, aliguo akorwo akĩmũdescribe na agĩkiuga ma it is depression that has killed Mose K. Ĩno arĩ ndũmĩrĩri Shirũ wa GP akorwo akĩrekereria akiuga saddened by the passing on of this young soul Mose K. Depression is real and it kills. May his soul rest in eternal peace. Na acoka kũmũtĩa na njĩra ya mwanya mũno by sharing a memory ya rwĩmbo rwao rũrĩa mainire me hamwe, a screenshot of the video they did together once, na a Kenya na mafans na aini magĩtigwo makĩmũcakaya na makiũmĩrĩria family yake na njĩra nene mũno. And we send out our deepest condolences to the family. Ngai aromũhe kĩhurũko kĩega. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.